Thengio muno makiria ni gukorwo tukinyitanira nawe hwaini uyu wa umuthi thini wa Kameme TV na dereti ya muthenya wa umuthi tugukorwo tukimurika uria andu aria maikaraga thi ciana nja makorwo magiyuka bururi uyu witu wa Kenya na makoragwo mari oraia tukorwo tukimenya mahotaga atia kuiganania muturire wao meguku bururi-ini wa Kenya na mari bururi-ini wa nanja na muthenya wa umuthi tugukorwo tukinyitanira na murugamiriri wa kambuni ya Bama Diaspora niwe Ann Mwai egukorwo agitwira hihi ahotaga atia kuiganania biashara kana kuruta wira bururi-ini wa Amerika na ningi eguku bururi-ini wa Kenya mihango yake ndikoragwo ikirugama na ningi muno makiria kumurika na kumenya ati we ni mutumia ena family ahotaga atia kunyitira family bururi wa Amerika na eguku bururi uyu wa Kenya. Thengio muno makiria Ann, karibu sana. Thank you muno. No korwo ukigeithia mwiroreri. Gitagwo Ann Wairimu wa Mwai na njarirwo bururi-ini wa Kenya kundu gitagwo Kiambu na nyumite mwena wa Birmingham Alabama kunu kujikaraga mahinda maria maingi na ndageithia mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe ari. No korwo gitwambiriria gutwirania atia wikaga wi bururi wa Amerika nigetha tuthie ikinya gwa ikinya tukimenyaga atiri tondu ni wacoka ri tukirie gukungwira mambura ma Christmas na andu ingi ni makoragwo makiuma bururi wa Amerika na mabururi mangi guka guku Kenya gukungwira na aratao na family ciao na tikuga ati mihango yothe ni yarugamire guku na kuria no biashara no iragithie na mbere no korwo gitwira ni atia wikaga. Niĩ wĩra ndutaga na kũu ndutaga wĩra wa gũthambĩria andũ ngoragwo na cleaning service ĩno ri ĩthambagĩria andũ maobici na nĩ mathambagĩria mĩciĩ yao. Wega wa kambuni ĩno yakwa ngĩcokia kĩũria gĩa kerĩ kĩu woria nĩ kambuni ĩkoragwo ĩngĩkorwo na andũ mangĩkorwo makĩruta rĩrĩa itarĩ kuo na rĩu ũguo nĩguo hotaga rĩngĩ ngĩetha mũndũ akandũgamĩrĩra ngamũrĩha na nĩ ngahota gũka na gũkũ. Uhotaga atia kuiganania wira waku wi guku bururi wa Kenya kumenya na kuria kambuni yaku ya guthambia no irathie na mbere na wi guku Kenya no irathie na mbere hatiri handu uragithi hathara? Guthie mwena wa Amerika ndathire ndina miaka makiria ya 10 ndathire ndikairitu kanini na koguo ni njikarangite na kuu na ngamenya maundu maingi ma Amerika na ma system iyo na nindo wa technology ri ni hotaga gwibanga tugukorwo ni ndina access ya email cia wira ria kwa ni supplies kura ni ndu kureko payment ni hotaga gukorwo ngika transfer icio ndi guku ni hotaga gukorwo ngibanga andu aria mararuta wira ucio ndi guku na ningi ngahota kumariha ndirio guku kwa maundu mothe mathiaga wega na ngacokeria Ngai ngatho ni gukorwo nginya ahete andu ega kurutithania nao wira. Guku ni wira uriku ukoragwo ukiruta na hihi witagwa ku nyumba tondu kiri na mucii gukiri na andu makiroraga maundu ta macio? Guku ngoragwo na kambuni ya wendia wa migunda itagwo Bama Diaspora na riu gitwe Diaspora tete kuga diaspora guku Kenya na endagia migunda guku Kenya mwena wa Nanyuki na ni hota nginya kumimanage ndirio US na ndi guku na uguo wori horo wa mucii kure mwena wa Birmingham Alabama njikaraga na mami witu ageithike o hau ari kaigira guka na guku ri ni gukoragwo akirora kana gakwa gakahiga ko ku no ritari tukite nako gucera ritari njukite guku koguo gukondira mai matha ni kundithagia ku move around tondu otoria tukiwi horo wa nannies babysitting ni very expensive na mwena ucio wa diaspora koguo ni hotaga gwibanga gukorwo ti ndira kuonjorithia na kuruta wira na kuu kuruta wira na guku ni kundeithagiriria gukorwo ngitravel to and fro. Tukiwe thi yothe ni iguthitwo muno makiria ni king'uki gia COVID-19 ndikiwe haku kana biashara ni hana toria ya hanaga hau kabere na kana ningi ni ati ungihota gwika niguo ukorwo ukiyukiriria? King'uki gia COVID ni maki affectete thi ngima na ndirathomaga article imwe ya itagwo ya World Bank na ndiramaka ni kuona ati mbeca iria me Kenya aria me diaspora ciothe matumite bururi-ini wa Kenya ni 2.9 billion ati tutina affectwo muno ni COVID mugira statistics ri bado andu ni marahotire gutuma mbeca na guku diaspora ni njega to ni gitagira aikari akuo na ni kurari na stimulus cirarihagwo andu ni kurari na otoria tuikiria Kenyans makorwo me medical field
na thaa ici andũ arĩa mena thi kana marutaga mwena wa medical thaa ici nĩguo kahũa keruhĩte kũrĩ o koguo nĩ nyonete mĩkenya ĩrĩa ĩkũu na ngamacokeria ngatho mũno nĩ gũkorwo makĩgeria kũ-invest mbia icio marona extra tondũ kwaria andũ arĩa me medical field they are doing very well. Na tũgĩũka gũkũ bũrũri wa Kenya rĩ, kambuni ĩno ya mĩgũnda rĩ nĩ ĩrarutaga wĩra wega kana nĩ ĩrarehaga mbeca njega gũkĩringithanio na mwaka wa hau kabere tondũ gũkũ Kenya kĩng'ũki gĩakĩingĩrire mweri wa gatatũ mwaka ũyũ na kũrĩa Amerika gĩakĩambirie December. Kĩng'ũki kĩambĩrĩirie December na rectify hau mbere niĩ nguga mĩkenya ĩrĩa ngoretwo ngĩdira nayo mwena wa Amerika rĩ ndĩrona ta mahota gũsave mbia. First of all tondũ Mũamerika nĩ akona mahũthĩro maingĩ mũno ya Amerika na thaa ici ikare nyũmba rĩ nĩ save na travel nĩ save na maũndũ maingĩ ekaga na arĩa makoragwo na tondũ andũ aingĩ me medical field rĩ nĩ mahota kuoya mathaa maingĩ. Ũngĩrĩ na mũndũ thaa ici ũkoragwo we nathi kana CNA kana ũrĩa wothe ekaga no akwĩra nĩ aramekire mbia nyingĩ na ndanahũthĩra mũno. Koguo nĩ ndĩronire andũ ma invest mũno thĩinĩ wa kambuni yakwa gũkĩra mĩaka ĩyo ĩngĩ. Tũraingĩra gũkũngũĩra mambura ma Christmas na kwĩna agendi aingĩ mũno maragĩũka kũrĩ Akenya aingĩ maragĩũka arĩa nĩ raia gũkũ na magĩkoragwo mabũrũri ma nanja. Hihi nĩ atĩa we ũngĩmera kũringana na mawoni kana muonere waku wa kuma rĩrĩa wakĩingĩrire gũkũ icera-inĩ rĩaku? Tarĩu ningĩria gũka rita rĩrĩ ndĩrahavire gwĩka test maita merĩ. Thirikari ya Amerika ĩtwĩrĩtie atĩ kuma rĩrĩa weka test no ngĩkarandi Jomo Kenyatta. Koguo ĩkorwo nĩ ũra travel December ũnũtie atĩ kuma rĩrĩa wekwo test ĩyo ya COVID nginya rĩrĩa ũkaingĩra Jomo Kenyatta wĩna mathaa 96. Wona makire na 90 rita rĩakwa rĩa mbere nĩ makiraga na 90 magoka 98 na makĩnjĩra ndingiuma ngĩhavu gwĩka test ĩngĩ na ngĩhavu kũhũrĩra my booking company na ngĩcenjia nĩgetha hote gũka. Wakinya nĩ gũka nĩ ũrani gũkorwo wĩna proof icio ciothe nĩgetha nginya ũkĩonanagia na tene tondũ ndarĩ gũkũ October nĩ kwarĩ na social distancing ndege-inĩ na wona gorothi ya bengi kana ũguo nĩ ithuĩ tũikarĩte gũkũ nĩ tũraikara haraihu ndaingĩra ndege icio ndakorire andũ maraikara ta kawaida. Koguo mũndũ no oke emenyereire kuoya sanitizer akuwe mask ya mekũhota ĩkorwo nĩ ũramenya wĩ high risk wĩna respiratory issues kana wĩ mũndũ mũkũrakũrũ ũkĩmenyereire tondũ ũrĩa niĩ ndĩronire ndinona social distancing thĩinĩ wa airport. Kũringana nawe tondũ nĩ ũkĩonjorithĩtie kũrĩ ũrĩa hihi ũretigĩra kwambĩrĩria biacara we ũngĩkorwo ũkĩmwĩra atĩa? No kwenda kũmũ-advise you for one no invest Kenya bata nĩ ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũrenda gwĩka no ũkorwo na tolerance nene no ũmenye tolerance yaku ya risk ĩigana atĩa especially thaici cia COVID no ũkorwo wĩna risk protection na gũkũ Kenya biacara I think gũkũ bũrũri wa Kenya nĩkuo biacara ĩngĩ-thrive mũno kũringana na research nyingĩ iria ciĩkĩtwo. Kũndũ guothe ũrathiĩ ũrakora makambuni maingĩ andũ aingĩ maimĩte nanja. Andũ acio magĩkorwo nĩ maraima nanja magoka bũrũri witũ rĩ nĩ ithuĩ tũmena wa diaspora rĩ ithuĩ nĩtwo twĩna advantage ĩrĩa nene tondũ twĩna ruga ya gũkũ nĩ tũĩ gũkũ tondũ nĩ twakĩonio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ atĩrĩrĩ maica no macenjie. Wĩna kiugo gĩaku kĩa mũthia? Mwena wa Amerika ngoragwo ikundi nyingĩ mũno cia atumia nĩ tiaga ikundi cigana ũna na Vista Distavina na he gĩkundi kĩmwe gĩtagwo Kenard Sacco nĩ weka wega nĩ kũrĩa nĩgetha ndĩmagwete haha ĩkorwo he mũtumia wa Amerika ũtarĩ waingĩra gĩkundi gĩa Sacco kĩu nĩ gĩkundi kĩega gĩa kũingĩra nĩgetha ũthiĩ ũnyitane na atumia 1,400 me Amerika macevaga ota Sacco cia gũkũ mabankaga gũkũ nĩ mahota gwĩka maũndũ maingĩ manene megũkũ ta atumia na kũu thĩinĩ nĩ mahotaga kũ-invest. Na kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ atĩ COVID yatuonia atĩ tũtiĩ kũrora handũ hamwe tũkorwo tũ idea tũingĩ na tũmaũndũ maingĩ tũreka na niĩ ndĩ mwendia wa mĩgũnda no ndĩma-advise ndĩmere atĩ njũĩ land nĩyo the best investment. Tarĩu nĩ ũronire indo nyingĩ nĩ iragũire value indo nyingĩ ũrakorire nĩ cirathirire na irahingwo na irathiĩ kana ona investment ĩgathiĩ ĩgathira ĩrarĩ nene biũ. Ũngĩ-invest na land it is a sure investment. Iyo ni investment ĩtathiraga mwena wa Kenya ndire ndaigua kũndũ Kenya gwathira atĩ tĩri nĩ wathira kĩ lose value. Koguo ingĩ-advise andũ malani ndũkareke COVID kana experience yaku ya mwaka wothe yũrĩre kuwa kĩndũ kuma ũguo wona no seek advice. Thank you mũno makĩria. Haya no wakĩiguĩra mwĩroreri wa Kameme TV hatirĩ handũ ũtangĩtheremera
hakiri nĩ njuĩrĩ na o mũndũ arĩ na ciake. Tũgũtirihĩra hau, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na Ann Mwai kuma bũrũri wa Amerika, na nowe mũrũgamĩrĩri wa kambuni Bama Diaspora. Thengiũ mũno.